ni ceceni ya Inoro TV. Mareto kuharereirie Inoro miaraho adu 11 gukwira mutimino wa farafara muna wa Gata Naikuru. If the environment in which the school is in is not tenable for an examination, we have urged our teachers and our field officers, both from Interior and the Ministry of Education, to make a reasonable judgment and ensure that the children are not compromised in sitting the examination. Mihango ya igeranio cia KCSE kwajiriria thirikari ikiranira guthinga marima ma wici wa igeranio. Kae tukuumirira ko muremi wa majani akuumirira ko the management egoka etwire ora kuri matukire ireki ne moke tumetereire moke na meguka na megwiko ora tukuga. Arimi a macani mwena wa Kiairugu Kirinyaga kugomera wendia wa macani makiuga marakugio wara uguri-ini wamo. Atongoria kirima kurio mayukia makaya ma muingi handu ha kurika bara-ini ciao ene kwa ene. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho gatho cia mwanya ni nyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV rito riakwa ni Wangeci wa Muriuki na tukiambiria mohoro maitu atongoria gitaru gia gatagati ni moritio matige gukira iri muingi uthiete na mbere gukaya kumana na mathina kiheri maria maumanite na thogora wa iguru wa muturire. Nderetini iria inyititwo mbaru ni muteti Maina Njega mubunga wa Githunguri gathoni wa Mucomba augite wigiririki wa atongoria ni kwiyukia makaya ma muingi handu ha kuhuhiriria gishinga kia mathina maria muingi uragerera na njira ya kuhitukia magoti maramahinyiriria. Wangari Maria wa Muigana niwe wina riboti ino. Matongoretio ni mubunge wa Githunguri gathoni wa Mucomba ateti na atongoria amwe kuma gitaru gia Kirima ni mokiriire aruna ao a gitaru giki aria maugite matikoretwo makiyukia makaya ma muingi. Rĩrĩa kahũa gakagũrwo kilo ciringi 120 harĩ mũrĩmi wa kahũa. Gatiga kwaria rĩrĩa makandamia magacokia ciringi 250 o kilo harĩ mũrĩmi wa makandamia. Gatiga kwaria rĩrĩa mwanake wĩna ndigiri gũkũ Githunguri ũthomithĩtio na mbeca. Wa Mucomba augite thogora wa iguru wa muturire na makiria wa maguta waya guthararia nginyagia githomo bururi-ini kuona arutwo aingi a cukuru cia kuinukwo mahuthagira ngari cia ukui iria riu ciongereire tigiti. No niĩ ndoigire mbiro ĩyo nĩ ya muhatĩrĩria. Kiuga mweri wa Julai nĩ mũkagĩa thĩna na maguta. Kiuga mweri wa September nĩ mũkaga maguta. Kiuga mbiro ĩyo yambe ithengio igoti rĩa maguta nĩgetha mũtũrĩre wanyu ũcoke. Akiaria ari igongona-inĩ rimwe thukuru-inĩ wa muthingi wa Kagema wa Mucomba augite ni kieha kuona atongoria amwe aria mararugama na muingi makiambikirwo haro cia uteti. Twathurwo turaigire Bible thĩ turoya mũcarisa. Niĩ nĩ wa mbere kũhũrwo mũcarisa kũrĩa Githunguri na ngĩroraga kiuga tigatiga kwaria mana no ndĩrĩ aragia. Tondũ thiaga na kĩhoto ngĩthiĩ gũtua cira. Ũguo thĩna witũ wothe nĩ ũtongoria. Tondũ atongoria matirahota gũtwara mateta ma mwananchi wa kawaida thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Muteti Maina Njenga uria waritie ari gicigo-ini gia Gatundu ya muhuro augite atongoria a gitaru giki ni matiganirie maundu ma uguni maria meranire hamwe na mwari kurunga watho wa kugaya kigina kuringana na uingi wa andu. Okorwo turauga uhoro wa one man one vote one shilling abunge ane maregete uhoro uyu tukauga tuongererwo constituencies turendaga ciongererwo constituency 70 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Icio ciothe nĩ mbeca
tondu riu hau ni ta bilioni mugwanja ciongereirwo thiini wa urito uguo tukauga atiriri handu ha county ciongererwo nike tuongerere constituencies tuongerere mbeca iria cia MCA nigetha MCA agatiga guturia maru hari governor. Maina orotete ateti a Mount Kenya akimera maga guikara meiguite gitaru giki kia ya kuhetwo rwere-ini matu-ini ma bata na macungiriro ni muingi wa gitaru giki guthie na mbere na guthinika. Uhoro wa gukira bunge na gucunga bunge ndo mwaka mukire mumenye inyue ni nyumurugamire bururi na kaka ni kahinda kanyu tondu mwa kuruta wira thaa ici ni mukorio kiuria. Ni agathiriirie miario iria irathie na mbere ya wiguano akiuga ni gutemera gacira maundu ma ukuria na uthii wa na mbere. Hau niho maundu mekwambiriria hau miario-ini iyo tondu aria niho meguka matwire atiriri tugwika no twere kinya sekta iria mamihe bia na mamiukirie no horo igie wa makadamia tuhote gukorwo tugietherwo thoko na nja. Maina arari igongona-ini ria gucangithia mbeca kanitha-ini wa Catholic wa Munyu-ini Gatundu ya Muhuro. Gerifotera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Andũ 11 nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Ngata Salga barabara-inĩ nene ya Naikuru ururete Eldoret. Mũtino ũyũ ũhanĩkire kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ no kuruhanirie matatũ ya athii 18 na trailer. Arĩa magurarire nĩ mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa PGH level 6 kũrĩa marathiĩ na mbere gũtangĩkĩrwo. Julius Kareithi wa Munene nĩ aratarĩria. Thabarĩ ya andũ 11 arĩa mauma na mwĩhoko wa gũkinya kũrĩa makororete kĩroko kĩa ũmũthĩ ĩrokire kũrengerwo itũũra-inĩ rĩa Ngata Salga kaunti-inĩ ya Naikuru mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ nĩ mũtino mũru wa barabara-inĩ ya Naikuru urorete Eldoret. Hii ni ajali ambayo imefanyika around saa 9 ya usiku ya alfajiri kati ya lori na matatu. Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi. So far tumeweza kudhibitisha watu 8 wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu 5 kukiwemo watoto. Ripoti ni ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi Naikuru Samuel Ndai na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya PGH level 6 Naikuru nĩ atĩ matatũ ya athii 18 ĩkororete mwena wa Naikuru mbere ya kũringana na turera ĩrĩa ĩkororete mwena wa Eldoret na thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka dereva wa lori ethara na nĩerethano nake nĩ maafitha borithi. Dereva wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka mpaka saa hizi hatujampata, lakini alitoweka baada tu ya ajali dereva aliweza kutoweka. Kuratuĩka andũ 8 makuĩrĩire harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire, ũmwe akuĩra thibitarĩ na erĩ makua mũira makinywo thibitarĩ na gatagatĩ-inĩ ka arĩa makuĩte nĩ dereva wa matatũ ĩyo. Katika wale waliomaga dunia mmoja wao ni dereva wa hiyo matatu shuttle. Pia ndio mmoja ambaye ameweza kuaga dunia kwa jina la Mutenda. Arĩa magurarĩte mahanyũkĩtio thibitarĩ-inĩ wa PGH level 6 kũrĩa marathi na mbere na gũtangĩkĩrwo. Survivors have been taken to PGH and we are yet to actually to get their names, their details, because most of them were unconscious. Ahũthĩri a barabara ĩno nĩ macakaĩte wongerereku wa mĩtino itũũra-inĩ rĩrĩ ũkunderi wayo ũkĩgiritanio na mĩtino ĩno. And it is quite dangerous for us and quite sad for us that we cannot take 2 weeks without experiencing such. It is traumatizing to the neighborhood. It is traumatizing to these young men who are assisting here. It is also traumatizing to a number of road users. Ukisafiri ukikumbuka tu ukifika hii area, it's a very dangerous area. Aikari na ahũthĩri a barabara ĩno marenda ministry ya ũkui ĩke ũndũ nĩguo kũnina mĩtino ĩno. Ahũthĩri a barabara makĩũrio kũgĩa na ũmenyereri makĩria rĩrĩ kũrĩ na ũtenderu wa mbura. Kifo ya leo imekuwa uchungu na watu wengi wameanza kufa, especially wakati kunanyesha. Watu ambao wanasafiri usiku tunaomba kwamba wawe waangalifu wakati kunanyesha. We are therefore asking the relevant authorities and relevant government agencies to act with speed to reduce the nature of accident that we are experiencing along this road. Gerifotera Inoro TV. Jitago Julius Kareithi wa Munene.
Ministry ya Githomo yugite ni hotorete gutigirira ati igeranio cia KCSE iria irathii na mbere guothe bururi-ini ni ciatwarithio na mbere hatari na mihinga na makiria muno igie wici wa igeranio. Maabitha a githomo ni moritie arugamiriria igeranio ici kuruta wira uria mehokeirwo matekuhe kanya mundu ungikorwo na riciria ria gukungia wara wa mihang'o ino. Wabwe wa Macharia niwe wina riboti ino. Wabici-inĩ cia munini wa komishona wa Nairobi mwena wa Westlands ni kuo mwandiki mukaru ministry-inĩ ya githomo Belio Kipsang arokete mihang'o-inĩ ya gutigirira ati igeranio ni ciatwarwo mathukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kurumirira mbura nene iria irathie na mbere na kura, Belio augite ndege ni ciambĩrĩirie gutwarwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na iria igũmĩirwo nĩ mũihũro. We informed our officers together with our colleagues at the interior that they do a quick assessment, and if that environment is not tenable for an examination, then they can be able to move our candidates to a better, nearer school. It could even be a primary school because our primary schools now are closed. Belio akiumagaria maratathi maya nginyagia thukuru-inĩ wa airetu wa State House, Muruna we wa TSC Nancy Macharia auma mwena wa Gĩcũa-inĩ, nake David Jeng'ere wa NEC agĩkinya mwena wa Kiambu, othe itanya rĩgũtigĩrĩra igeranio nĩ ciambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ arĩa othe makoretwo me registered kana menjera kameku neki nĩ mĩkĩte sure andũ acio othe nĩ megwĩka igeranio o harĩa hothe mangĩkorwo, tondu ni magithomete na makariha na ni right yao gwika igeranio icio, koguo no megucika o haria hothe mari. Ni onita kuria na guku rugongo rwa bururi kuria kwina thina wa njui nene muno turatuma helicopters, koguo matiagirirwo kugeria gukira njui cihurite, tondu riu ku ni kuricikigeranio na muoyo waku, koguo magirwo makahura thimu thini wa call center ya NEC makaiga mena thina nigetha mateithio. Kibarua kiria kiri na arugamiriria igeranio ici ni gutigirira ni ciagirwo mathaini maria magirire, na thutha wa rutwo gutiriha iratathi ribataire gucokio ceceni-ini iria igitwo maratathi maya niguo maheo maratathi mangi maigeranio. Mathi mekithie kigeranio moke mwe macio makeri mathi mekithie thaa 8 nigetha tutige uhoro ucio wa mathukuru mamwe ti mothe kuhingura maratathi macio ma kigeranio gia keri. Maabitha ya githomo maugite thirikari ni igathikite njira cia kuhitana na aria mari na itanya ria guteithiriria arutwo gukungia wara, gukinyiria riu andu kaheri makirikana ni maikitio ngono. Mundu umwe tu no ewe na ruthora gukorwo ena thimu, no cio ni center manager, ucio ni principal. Andu acio angi othe akorwo we invigilator kana we supervisor kana weho ona okorwo ni kuruga urugaga, thimu yaku ciagirwo gukorwo ciothe ciina office ya center manager cigwo kuu nginya ria kigeranio kirithira. Koguo wathore this week we are very sure we shall continue being very hard on these social media fellas who are giving us challenges, and we look forward to our colleagues at the DCI, our colleagues at the cybercrime, our colleagues at CA, making sure that these sites are brought down. Maabitha ugitiri ni meranĩire gutigirira ugitiri wa maratathi maya maigeranio ona warutwo ni mugacirithie o nginyagia muthenya wa muthia wa igeranio ici. Ningependa kuhakikisha kwamba tumepanga mipango kabambe ya usafirishaji wa mitihani na pia usalama wa mitihani. Pia wale center managers wetu wamepewa ushauri na saha jinsi ya kuendesha huu mtihani inavyotakikana kulingana na maelekezi ambayo Kenya National Examination Council imetoa. Nitwete shukuru thigari igere nigetha ma make sure that kigerio kiu ne kia rangirwo wega, muthigari umwe gukorwo in charge wa kigeranio haria kiri, no cio nge eukowe in charge wa shukuru yo kana center. Guku kigeranio gia KCSE gigithie na mbere guothe bururi-ini, ministry ya githomo yugite ni gathikite mitaratara gutigirira arutwo matanyire 900 aria mareka kigeranio giki matinatungana na mihinga oro yothe. Ngiribotera Inoro TV de thukuru-ini wa airetu wa State House guku county-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wabwe wa Macharia. Oho mihang'o yo kinyaniria wa igeranio cia KCSE cia mwaka uyu county ni ya Kajiado ni aberio rucini rwa umuthi
Commissioner wa County Jude Wasonga ari mihango-ini ya kurora urekereria wa maratathi gicigo-ini kia Oloitoktok augite Loitoktok augite ati hari arutwo 12,000 aria maraikarira igeranio ici county-ini ino gicunji kinene kiao ni gia ciana cia airetu undu uria uronania ati kampeni iria ikoretwo kuo ya kuhinyiriria githomo kia mwana wa kairetu ni ciarite matunda. The exercise has gone on well here in Loitoktok and in all the other 12 containers spread in the 8 sub-counties of this county of Kajiado. We have not received any information of any hardships which have been experienced towards the delivery of exams to those centers. Tukiherera ciĩgiĩ gĩthomo, mbura ya munĩko no ithiĩte na mbere kura icigo-inĩ imwe cia bũrũri na kũrehe kĩgagayo kũrĩ arĩa mahutĩtio. Kaunti-inĩ ya Homa Bay, famĩlĩ itanyihiire 37 itũũra-inĩ rĩa Nyalkinyi nĩ itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kũhũrwo nĩ mũiyũro. Nakuo kaunti ya Tana River, arĩa marĩ kĩanda-inĩ kĩa rũĩ rwa Tana nĩ matarĩtwo kwambĩrĩria gũthamĩra kũrĩa kũrĩ igũrũ nĩguo kũgirĩrĩria kũhobanĩrio nĩ kĩguo. Wangui wa Mwangi nĩaratarĩria. Nĩ mbica cia ũrĩa maũndũ mahana itũũra-inĩ rĩa Nyalkinyi hũgũrũrũ-inĩ cia taũni ya Homa Bay thutha wa rũĩ kuunana maĩ gũthiĩ cikaro-inĩ cia andũ. Famĩlĩ itanyihiire 37 itigĩtwo itarĩ na cikaro na hamwe na ũguo mũiyũro ũyũ no ũrehete hathara nene mĩgũnda-inĩ. Water submerged their houses. Again, along the lake belt, a number of horticultural crops have been destroyed. Kuna aina ya horticulture kama mboga, onions, melons and maize imeenda na maji yote. Rĩu maitho mothe mamũrĩkĩte thirikari ya kaunti ya Homa Bay ĩrĩa mweri mũthiru yarugũririe mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mathĩna ma mũiyũro. Kũraihu na gũkũ kaunti-inĩ ya Tana River, arĩa maraikara kĩanda-inĩ kĩa rũĩ rwa Tana nĩ matarĩtwo mambĩrĩrie gũthamĩra kũrĩa kũrĩ igũrũ. Pale Garissa mahali kipimo iko imeonyesha tuko kwa danger zone. Kwa hivyo kuna zile jamii ambazo kuna zile familia zinaishi along the river line. Mtaomba muweze kuhama. Na waomba muweze kuhama na pia muhamishe mfugo wenu. Nĩ thutha wa icigo imwe iria nĩ hamwe na taũni ya Hola kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro. Mũmbunge wa Garsen Aruario akĩrugũria ndaraca ya magũrũ ya kũnyitithania matũũra ma Golbanti, Kipao na Butakirashi augĩte kwaga kũrũmĩrĩra ũtaaro wa arathi ya rĩera waya gũcũngĩrĩria hathara nene. Na omba nyinyi watu wangu, saa hii msingoje kuathirika zaidi, mwanze kutoka huko juu pande za juu, kwa sababu hii mvua ni nyingi na itaanza kunyesha nyingi zaidi. Nafikiri hii ndio El Nino ambayo kwa amezungumzia. Jana kuna maji mengi sana ambayo kwa meteremka, flash floods kutoka juu, na saa hii tunavyosema tauni ya Hola iko flooded. Mukana ũyũ wa andũ gũthama ũkĩte thutha wa mbũri itanyihiire 500 itũũra-inĩ rĩa Kipao gũtwarwo nĩ maĩ ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ona gũtuĩka mbura ĩno ya munĩko nĩ thiĩte na mbere kura icigo-inĩ imwe cia bũrũri na kũrehe kĩgagayo na kũrehe na gũthiĩ na mbere kũrehe ũruru mĩgũnda-inĩ na andũ aingĩ kana arĩmi aingĩ mena mwĩhoko wa bũthĩ, no ningĩ mbura mwena wa Gĩthabai, Kinangofu, kaunti ya Nyandarua aingĩ nĩ matigĩtwo na hathara ya magetha mao kwambĩrĩria gũbuthĩra mĩgũnda-inĩ kumana na kĩguo. Mathukuru mamwe nĩ mahutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ ta thukuru wa Kagera-inĩ secondary, kũrĩa rĩu atongoria meranĩire kwambĩka mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe waremwo nĩ gũkinya thukuru gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE. Ngige Wanyamo na ripoti ino. Thutha wa gũcera matũũra-inĩ ma wodi ya Gĩthabai marĩa mahutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ akĩnyitanĩra na MC ya wodi ya Nyakĩo na Gĩthabai maugĩte mekwamba kũrũmbũiya arutwo arĩa macukuru mao mahutĩtio nĩ mwaraho ũyũ. Twĩ gũkũ Kinangop matũũra-inĩ ma Kagera-inĩ kũrĩa mbura ĩkoretwo ĩkiura thikũ ithatũ, na mbura ĩno onakorwo nĩ tũrerwo gũtirĩ na El Nino gũkũ gwitũ kwĩnayo, nĩ tondũ mbura ĩraurire thikũ ithatũ, mabarabara maitũ marathũka,
ona haha turi ndagika ĩno andũ nĩ gũkĩrania marakĩrania bodaboda nacio nĩ iraremwo nginya nĩ gũkĩra, na makĩria mũno nĩ atĩ haha mbere hena cukuru na rũciũ nĩ kĩgeranio, ũguo na ciana gũthiĩ gwĩka kĩgeranio gakorwo ndeto njũru mũno. Ũguo nĩ tuonerera na atongoria gũkũ tukarehe ngari cikare harĩa mwena nigetha ikĩrie ciana ici cimatware cukuru. Na kuona mĩgũnda mĩingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mĩaraganu, na waraganu ũyũ nĩ ũrakorwo ũkĩhutia gũtherera kwa maĩ maya nginyagia njũĩ-inĩ kana ndemu iria irĩ hakuhĩ, atongoria aya mahoete ũnyitanĩri wa honge ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra maĩ maya nĩ matemerwo njĩra njega. Maĩ maya nĩ ũndũ wa area no gũkorwo ĩ flat nĩ matũthumbũraga mũno, na for the last like 10 years uyu ni uhoro koretwo tugicokera o hindi ire yothe tukoretwo na mbura nene, no ta riu mbura riu ya nene hamakiria ya El Nino ni turi na thina munene muno, tondu hindi iria migunda eno yaheanagwo ni kuri njira iria mai mageraga. Riria aciari aitu mokire makite na makigite na ciana o uria ciathire ciongererekete ni mukuona uria gwakitwo na gukarimwo njira icio ciothe riu gutikoragwo njira cia mai. Nĩ ndĩrahoya national government kana thirikari nene yũke matũra-inĩ maya ĩtũteithĩrĩrie kuona maĩ maya mangĩtwarwo atĩa, nĩ tondũ gũkũ nĩ kwarĩmirwo, nĩ kwagũrirwo, maĩ maihũrĩte kila pahali na matahingũrĩrwo njĩra, monio njĩra ya mũtitũ kana ndemu-inĩ. Andũ aya nĩ mena thĩna mũingĩ. Mĩciĩ ĩgũkũ tondũ mĩgũnda mĩaraganu makĩria ya 3,000 nĩ mĩingĩ. Arimi nĩ mambĩrĩirie kuona hathara ya irio mĩgũnda-inĩ kumana na mbura ĩno thutha wa irio iria ithũkaga na ihenya ta mboga kwambĩrĩria gũbuthĩra mĩgũnda nĩ ũndũ wa maĩ. Irio nĩ ibuthĩte ciothe, nĩ kũbutha irabutha, ingĩ nĩ kũhoha, na kwĩna waru mũno mĩgũnda, nĩ kũhoha irahoha, ona mboga no kũbutha irabutha. Na matũra mangĩkorwo irio citũ kũhota gũkorwo ikĩoneka nĩ ũndũ wa gũthũkio nĩ mbura, Nairobi nĩ gũkorwo kwĩna thĩna, na irio nĩ igũthiĩ na mbere kũgĩa na goro, ũguo andũ aitũ nĩ megũthiĩ na kumia ona akorwo kwĩna thĩna ũtonga wa bũrũri gũkorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama ceceni-inĩ ya wendia wa macani ya Kĩirũngũ wadi-inĩ ya Ino Kirinyaga thutha wa arĩmi a macani kuma Senteno kuga macani mao matikũrengwo kiro o harĩ gĩkabu gĩa gũthima macani maya. Arĩmi aya nĩ mahingĩrĩirie rori ya gũkua macani ndukũ ya kerĩ gũkũ makĩrũrũngana na gũkomithia arũgamĩrĩri kana ũrũgamĩrĩri wa KTDA. Naguo ũrũgamĩrĩri wa KTDA ugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũrũgamĩtio nginya rĩrĩa makaiguana na arĩmi kũhetũkĩra mĩcemanio. Boni Wathuku yaratarĩria. Senta-inĩ ya macani ya Kĩirũngũ Ino kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo thũgũrĩ ya macani ĩrũgamĩte thikũ-inĩ ya kerĩ thutha wa arĩmi kũrũrũngana makiuga atĩ matikwendia macani mao nĩ kĩrĩa marauga kũrengwo kiro harĩ o kĩgara. Arĩmi aya arĩa na itinga rĩa kangaita marambĩrĩirie na kũhingĩrĩria rori kũingata ndereba na karani mũthenya wa ira, no mũthĩ igeria rĩa KTDA rĩa kũgĩra rori ĩno rĩa ringa ihiga o rĩngĩ thutha wa arĩmi kwenja mũtaro wa kũmĩgirĩrĩria. Kũringana na arĩmi a hau kabere mararengagwo gramu 500 harĩ o ikũnia rĩa macani, ĩndĩ rĩu nĩ manjĩtie kũrengagwo kiro ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũramarakaria makĩria. Tũkoria atĩrĩrĩ, mbura nĩ ndĩrambĩrĩirie kura, mbura tũraga yuraga na tutinyagio nuthu, rĩu nuthu ĩno ĩngĩ marokire gwĩkĩra igũrũ ithuĩ tũtimĩũĩ na tũtingĩendia macani magĩtinyagia kiro ĩmwe. Akorwo nĩ megũtinyia nuthu macani nĩ tũkwendia, no akorwo nĩ kiro ĩmwe tũtĩtĩkĩra. Rĩu ĩno nĩ thikũ ya kerĩ macani maro center no kuma maromera gũkũ. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrakarĩtie atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Seneta wa kaunti ĩno Kamau Mũrango akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi akuonio thĩna ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa matunda ma thithino yake. Ũmũthĩ Kĩirũngũ arĩmi mararĩte na majani mĩthenya ĩrĩ nĩ ũndũ nĩ marenda kũracinishwo gũtinio kiro ĩmwe ya macani, na ngwĩra arĩmi ndĩ na mũndũ gamĩte na mabio either metane kana mĩikare gwĩtana ndĩkwenda kũmenya, na njoke njĩre atongoria ma Kirinyaga ndĩ ũmwe wao nĩ tũrũgame na andũ arĩa matũthurire. Ũgĩkona ngĩtĩkĩranĩra na Nyaũbe na Kathĩna, atongoria mũno director ma factory cia macani maroma ciongo nĩ ũndũ kuna atongoria arĩa maranyitanĩra namo. Mũrango ugĩte atĩ ona mĩcemanio yathiĩ na mbere na gũtabanio, mũrĩmi nĩ ũrĩkorwo na kiugo kĩa mũico. Tũtiretĩkĩra majani matinyo kiro ĩmwe, either nĩ mũgwĩtana macani gũkũ thĩ kana mũgwĩtana matu-inĩ kana mũgwĩtana iria-inĩ kana thĩ nyũmũ, mũwĩtane. Na tondũ rani no ngoka kangĩte gĩetanwo nguga atĩ ithuĩ tũtiretĩkĩra gũtinio macani kiro ĩmwe nĩ ũndũ gũtegwo kwagĩrĩire nĩ wĩi. Ũndũ wa kerĩ,
kiro iria yakiumurite go thutha wa gutinia kiro emwe itire ciamenyeka icoka igatwarwo nako tondu gakiono ni ngira 300 aiko ni muraigua ngira 300 indito muno mutirete ciondo-ina ngira muigana rimwe na igekuo na murimi ndekureka kwendia nacio. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki wa Gitari akĩoria rũhonge rwa KTDA gwĩka mĩtũkĩ na gũtabania mũcemanio wa gũtarĩria arĩmi matige gũtinio macani na kuma rũciũ matigatinio na ngoro kũndũ magakorwo magĩtinio andũ akwa magakorwo makĩthiũrũrũka kũndũ guothe kũ make sure macani matiratinio kiro icio. Akorwo mũkĩenda gũtinia mwĩte arĩmi mwĩke mũcemanio mũmeiguithie kinya metĩkĩre. Arĩmi aya maugĩte atĩ matiramenyithĩtio mũbango ũyũ wa kũmarenga kiro cia macani ĩndĩ mamenyete thutha wa gũthima macani mao na kuona atĩ nĩ mararengwo kiro ĩmwe. Tũrauga ona moka wona mauga mekũgũra ona kiro ĩmwe ithu wakũria tũtĩtĩkĩra kwendia cai tũrĩendia cai rĩrĩa marĩtwĩra megũtũtinia nuthu. Koguo nĩkĩo ũrona ithuĩ tũboekete ona tũrĩire o aba tũtĩmathiu toro tũrĩire sente no tũikarĩtie rori ĩno aba. Nĩ mokĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kangaita ũrĩa gwĩkinyĩtie gũkũ makiuga atĩ nĩ maraga gũthikĩrĩria mateta mao. Arĩmi aya maihũrĩtwo nĩ matũkũya maugĩte atĩ matikwendia macani mao o nginyagia rĩrĩa ũrĩmi wa itinga rĩa Kangaita ũkaranĩria nao na matigwĩtĩkĩra kũrengwo kiro ya macani. Kaĩ tũkũmĩrĩra kũ mũrĩmi wa macani akũmĩrĩra kũ? The management ĩgoka ĩtwĩre ũrĩa kũrĩ matũkirĩire ki nĩ moke tũmetereire moke na megũka na megwĩka ũrĩa tũkuga. Kumana na marũrũ maya ma arĩmi mwena wa KTDA maugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũrũgamĩte nginya maranĩria na arĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩairũngũ Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega Boni wa Thuku twĩtĩkĩrie twambe tuoe kahinda o kanini tũtũhũmũke no nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na mohoro. Tugakunyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Prime Minister wa bũrũri wa Czech Republic niwe Professor Pet Fiala arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩa kĩwĩra rĩa kũrũmia ũiguano gatagatĩ-inĩ ga bũrũri ũcio na Kenya. Akĩamũkĩrwo kana amũkĩrĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩ minista mũnene ũrĩa nowe arũgamĩrĩire maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi. Mbere ya cemanĩtie na President Thingira-inĩ wa Iregi nĩ egũkorwo na mĩario na maabitha a thirikari na hĩndĩ ya icera rĩrĩ ngirimiti itiganĩte cia ũiguano na itanyĩtwo gwĩkĩrwo kĩrore. O muthia wa mwaka thutha wa kũrĩkia gwa kĩgeranio gĩa KCP nĩguo mĩhang'o ya magongona mairua manjagĩrĩria na kũheo ũritũ wa mwanya nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ oro hamwe na kanitha. Mĩhang'o ya mwaka ũyũ nĩ yanjĩrĩirie kũrĩa imwana hamwe na airĩtu mararika mũtaratara-inĩ mwerũ wa kũringa ndaracenge ya mũtũrĩre, imwana ikĩrua nao airĩtu makĩamũkĩra mataro. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro makĩria. Mambura ma magongona marĩa metagwo mararanja nĩ manjĩrĩirie nyanake ikĩina mũmbũro na watumia nyakinyua no ndumo ya gũthagathaga arĩa matuĩte matua ma kũnyua rwenji mwaka ũyũ. Athuri athamaki na agongoni maumĩtwo thutha nĩ ngamini na athuri ahorio magĩtabania mahoya ma mwanya nĩguo gũtherithia mĩhang'o ya thikũ kenda ĩrĩa ihĩĩ kũingĩra kĩganda na gũcoka kumĩra marĩ anake. Mũrungu mwega nĩ tũrahoera athuri arĩa othe manyitĩte wĩra ũcio na tũgakwĩra ũmatongorie. Tũngĩkona ciana citũ nĩ ciaumĩra na thayũ nĩ tũgakena na tũgagũcokeria ngatho. Mwaka ũyũ nyakinyua ikinyitanĩra na athuri nĩguo gũtara airĩtu na nĩguo rũrĩrĩ rũgĩe na rũciũ rwega na rũthereme.
riu twina unyitaniri na thuri na ri turikigiaga na matuko hihi thiko ithatu he kiumia cia gucokaniria ciana cia iritu ni tukuheo giikaro haria turicemanagia nao. Kuringana na athuri aria nio mararugamirira mihango ino kuma o sub county marenda kunyitagirirwo ni thirikari hari kunyihia thogora wa magongona maya hari aciari makienda mbunge cia county cia bururi wa Gikuyu gutugiria unduire na kumagayagira kigina o mwaka. Maige kigina gia guteithiriria mwana wa kahi nigetha mwana wa kahi riria tukora uria tuona ni ahinyiriirio tukahota kumuhe service ya irua atekuriha. Rika ria gutiriha 844 nirio ritwa ria rika kimera-ini giki na ataramu madagitari ahunjia na aheani kirira marigatu mehariirie kuhe motaro rika riri niguo guthondeka rucio rwega rwa ruriri. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Wega Charles Gikuga wa Kariuki ni riboti iyo. Thirikari ni thiete na mbere na gukirirwo kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire na murigo wa magoti uria urahatiriria muingi. Akiaria kamiti-ini ya miario ya wiguano, minista wa hinya uria tuhuthiraga Davis Chilchil augite na gutwika thina wa thogora wa iguru wa maguta umanite na guthingitha gwa thayo mabururi-ini kuria kumaga maguta. Thirikari ya Kenya ni retha njira ya kuhuthia thogora uyu. Maya maritio hindi ya mucemanio wa kamiti ya miario ya wiguano na maminista kigina na wahinya uria tuhuthagira. Kuma itura ria Ihwagi Mathira kaunti-ini ya Nyeri ndakoretwo ngihuthira dawa na ndio thukuru na ngikorwo itaguthi na mbere na guthoma ngikinya handu ngithie nginya njera ngihuthira dawa na ngitiga thukuru ngikorwo itaguthi na mbere. Thutha wa kuingatwo university Wambugu acokire guku gicagi kwao na akiingiria wici-ini niguo akona mbeca cia kugura dawa na njohi. Uyu ni gukua kuite ndari mundu na gutiri mundu ngiamuhurire tondu ona athi kumwariria gwaku gakuhoya utohere muhera ni undu wa riboti iyo. Riboti ria tugukurehagira ni ya uria thirikari ithiete na mbere na gukirirwo kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire na murigo wa magoti. Akwaragia ari kamiti-ini ya wiguano, minista wa hinya uria tuhuthiraga Davis Chilchil. On the international pricing of petroleum, which has soared from $70 to $80 to $90. And I read an article in the Financial Times the other day because of the Hamas and Israeli war, that that the international prices could go up to $150, and that would literally mean our products going to a high of 300 shillings per liter at the pump. We hope it doesn't get there. So we are almost managing scaling the heights as we chew the gum every day to make sure we do manage this frame. And because I did say, Chair, that these are products which are real drivers of inflation. And so we are conscious, honorable members, we are working on it on a day-to-day basis to make sure that though it's a global challenge, we do obtain the best price for our country. Kenya is a gateway for Uganda, Kenya is a gateway for Congo, South Sudan. And so we are not just managing for Kenya, we are trying to really obtain the best as a gateway because of our port of Mombasa, which services the other countries. Thutha wa uhuthiri wa njohi ya thumu gwakiriria kwa ihinda inene makiria gicigo-ini gia gatagati, utongoria wa hau kabere na wa riu ni ukoretwo ukigeria kuhukia njohi ino njuru. Munini wa President Rigathi Gachagua agitongoria mbara ino na makanitha, ikundi tari cia thirikari o hamwe na andu kiumbe makiamukiria rwimbo ruru rwa kuhurana na njohi ino makiria gicigo-ini gia gatagati. Fantas Maina ni atunganite na amwe a aria makuritwo kombo-ini uyu, neno ni riboti yake. Ari murutwo wa Pwani University agithomera urugi na ugendi
no nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi akĩingatwo thukuru na agĩtiga aciari ake mena kĩeha na kĩrĩro kĩingĩ thutha wa kũmũrĩhĩra thukuru gwa kahinda. Ũyũ nĩ Robert Wambugu kuma itũra rĩa Ihũagi Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndakoretwo ngĩhũthĩra ndawa na ndio thukuru na ngĩkorwo itagũthiĩ na mbere na gũthoma ngikinya handũ ngĩthiĩ nginya njera ngĩhũthĩra ndawa na ngĩtiga thukuru ngĩkorwo itagũthiĩ na mbere. Thutha wa kũingatwo university, Wambugu acokire gũkũ gĩcagi kwao na akĩingĩria ũici-inĩ nĩguo akona mbeca cia kũgũra ndawa na njohi. Ũyũ nĩ gũkua akuĩte ndarĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩamũhũrire tondũ ona athi kũmwarĩria gwaku mũgũnda marigũ akugia gũkũ mũciĩ no tũkĩte tũgaikara nake na rĩu agĩkorwo nĩ arambĩrĩria nginya kwĩmena koguo themo aremena themo arahũthĩra ndawa icio so agĩkinya handũ nginya rĩu akorwo nĩ a brothers yake nĩ maramwĩtira ibarua icio agĩkinya handũ akĩremwo. Kilomita nini kuma kwa Wambugu tugacemania na Godfrey Mwago arutaga wĩra ta mũhũri wa mathabu kambuni-inĩ ĩmwe no nĩ abutirwo wĩra nĩ ũndũ wa kũnyua njohi mũno. Tondũ na mbere ona mũndũ ndakoragwo na kanyaga kwari na mũciari tondũ we ũreciria ũrĩa ũgũthiĩ njohi-inĩ mũciari agĩrĩire gũikaria thĩ ndũrenda kũmũkuhĩrĩria tondũ nĩ ũrona onawe nĩwathũkire no rĩu ona mũndũ nĩahota gũikara na mũciari mũkaranĩria project iria mũngĩambĩrĩria. Mwago arauga kuma atiga njohi na gũtwarwo thibitarĩ ya kũrigita arĩa manyuaga mũno na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia mũciĩ wake rĩu nĩ ũcokereirie. Gĩtũmi kĩnene mũndũ kĩratũmire tũtigane na njohi 2017 ngĩgĩa family ĩngĩ tũgĩtigana mwaka wa 2020 na rĩu nĩ ndĩratanya tondũ rĩu ndi na ũhoro ũcio wa njohi family ĩrĩa ngwambĩrĩria ndamenya tũgũthiĩ wega mũno tondũ family mũkũhĩtania tondũ tũbeca tuothe tũrĩ orona handũ ha ku improve family ũreciria ũrĩa ũgũtwara njohi. Otherwise kuma ndaumire rehab na ndacoka ona na mũtũrĩre wakwa wacenjia in fact ndamũtũmĩire mbica ciakwa tukambagĩrĩria kwaranĩria ũguo na agĩtĩkia nĩ ndaribomire na akĩdecide gũcoka. Aciari a anake aya na angĩ aingĩ marauga kuma rĩrĩa ciana ciao ciatigire ũnyui wa njohi nĩ monete ũgarũrũku. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩmũigaga mahoya-inĩ tondũ niĩ ingĩona ta rĩu tondũ nĩ nyonete thikũ icio auma ti mao nĩ okire na tũgĩikara nake thikũ icio rĩ niĩ nĩ nyonete nĩ agarũrũkĩte na nĩ njĩtĩkĩtie Kamweti nĩ akũgarũrũka tondũ Kamweti tiga nĩ thĩna ũcio mũkoraga Kamweti nĩ mwega mũno. Mbica ta ici nĩcio irecora icagi-inĩ nyingĩ makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ anyiti itemi aingĩ makĩyumĩria na kũnyitĩrĩra anake arĩa mahũthagĩra njohi ikĩrĩtie ikĩro. Mũtumia wa mũnini wa president wa Wanjiku Rigathi akoretwo akĩhunjia ndũmĩrĩri ya kũruta anake ta Wambugu na Robert njohi-inĩ na kũmatwara kũrĩa mangĩhonera thutha ũcio akamandĩka wĩra wa kũhanda mĩtĩ nĩguo matigacokerere njohi. Yuthia angĩ nĩ ngũmera drugs ti kĩndũ kĩega. Drugs zikujengi tiragwaka nĩ gũthũkangagia handũ ha gũthondeka future yaku we tuge nĩ ta handũ ha kwambata ũkoragwo ta ngari ĩrathiũrũrũkĩra handũ hamwe. Ahũri a biacara na arĩa mena ũhoti makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ morĩtio mateithĩrĩrie anake kwĩruta mũtondo-inĩ ũyũ wa ũnyui wa njohi na njĩra ya gwaka tabarĩra ingĩmahe mawĩra. Thirikari nayo ĩkorio yambĩke tabarĩra iria ingĩhingũra mĩaka ya mawĩra nĩguo anake aya meyonere mawĩra nĩguo gwĩthema na ũnyui wa njohi o hamwe na ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Maina wa Macharia. Nwega Maina wa Macharia nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ igana kĩa airĩtu gatagatĩ ka mĩaka 15 na 19 no mohaga nda o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na riboti ya UNESCO. Ũũ nĩ kuga airĩtu 5 ũmwe wao nĩ arĩagia mwana kana koha nda. Na Njoki wa Kĩbeca nĩ agĩte na gĩikaro na ndagĩtarĩ na mũtarani arĩa matarĩirie kĩgirĩko na moritũ marĩa mũirĩtu atũnganaga namo o thabarĩ ya gũkua mwana kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Rĩrĩa mũirĩtu mũnini ohanda ihinda rĩake rĩa kũgĩa mwana rĩtakinyĩte, gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩanjagĩrĩria thabarĩ ya mĩtangĩko na moritũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ matikoragwo na kanya ga gwĩciria gũcoka na thutha.
kuona makoragwo marĩkĩtie kũhingũra page ĩngĩ ya mũtũrĩre ĩihũire mandĩko matangĩhota gũthoma. Rĩrĩa riboti yakinyĩra mũirĩtu atĩ nĩ ohete nda, aririkana ihinda rĩake ti ikinyu. Ngoro cia aingĩ nĩ icokaga thĩ, makĩria angĩkorwo mũirĩtu ũcio arĩ thukuru, na haha nĩho iroto cia aingĩ ibacanagĩra. Wa mbere nĩ kana nĩ akũiga mwana, kana nĩ akũmũruta. Wa kerĩ kana nĩ akuga nĩ mũritũ, kana ndakuga nĩ mũritũ. Wa gatatũ nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa kwĩra andũ arĩa mamũkuhanĩrĩirie, tondũ nĩ ũkaga na gĩconoko kĩnene mũno. Ũma wa ũhoro ũyũ ũkoragwo ĩrĩ igũtha inene harĩ mũirĩtu, na arĩa mamũrigicĩirie makĩnyita itemi inene harĩ mũtũrĩre ũcio mwerũ. Agĩkoragwo agĩtigĩra hihi athiĩ kũrĩ arata ake kana andũ arĩa mathomaga nao, arĩa makoragwo nao kanitha, nĩ marĩ mũconorithagia nĩ tondũ marĩonaga tarĩ we atarĩ na mĩtugo. Na nĩ gũkorwo na maũndũ tũingĩ andũ maugaga wahenagio nĩkĩ, kaĩ we ũtakorwo na meciria mega ũrahenio, kaĩ wĩ mwana. Mĩeri 9 ya gũkua nda ĩkoragwo ya bata makĩria, kuona ũgima wa mwana ũrĩa ũgũciarwo ũringanaga na ũgima wa mwĩrĩ na meciria wa nyina. Twendaga kuona mũndũ wĩna nda o mweri rita rĩmwe. Okay, hau tũgathima pressure, tũkarora kana nĩ arongerera kiro wega, tũkambĩrĩria kũmũhe mawaitha ma kũrera mwana, maũndũ ta macio. Airĩtu anini makoragwo ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuoha nda, na gĩkĩro kĩnene kũrĩ atumia, kuona mĩĩrĩ yao no hĩndĩ ĩragimara. Kaingĩ nĩo magĩaga nginya complications iria nyingĩ mũno cia preeclampsia, ta eclampsia ĩrĩa ĩhanaga kĩbaba. Koguo nĩ makoragwo na thĩna wa kũremwo nĩ kũgĩa ciana wega, njĩra ĩgakorwo ĩ nini. Gũkorwo mwĩrĩ wa mũirĩtu ũtarĩkĩtie kũgimara nĩ gũtũmaga mwana ũrĩa akuĩte aciarwo atakinyanĩirie thikũ, kana atarĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Ningĩ mũirĩtu no agĩe mwana ihinda rĩtarĩ ikinyu. Kana nĩ kanini, nĩ ga kiro 2, koguo nake na tũmathĩna, na kana gatakinyanĩirie ona gagĩciarwo nĩ gakorwo na mathĩna ma kũremwo nĩ kũregulate cukari, kũremwo kwĩmenyerera, kũiga rugarĩ rwako, ukona gaka nĩ karahũrwo nĩ heho mũno, kũremwo nĩ kuonga wega. Kuona airĩtu aingĩ magĩaga nda mateharĩirie, amwe nĩ mageragia gũciruta, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati makĩria harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩaga mũndũ kĩeha ta mũirĩtu ũthũkĩtio akĩgeria kũruta nda. Waririkana ũrĩa kwĩna andũ aingĩ marageria kũgĩa ciana, na o mũirĩtu ũyũ ũtarenda nda ũmũthĩ nĩ kũrĩ hingo akageria kũgĩa mwana aremetwo mĩaka-inĩ ĩroka. Thirito cia kĩwendo harĩ ciana cia airĩtu nĩ icũngagĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte, ta mwana gũkũra atarĩ na wendo wa ithe, kũgĩa na arata na andũ oru, aciari kwaga ihinda na mwana wao, ũkĩa, na mwana kũnyarirwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie. Nĩ aciari aitũ matirakorwo magĩtwarĩria, ithuĩ airĩtu tũrakorwo twĩmo idle, tũrakorwo tũtarĩ na ũndũ wa kũruta, na tugakorwo na thirito nyingĩ na anake nĩ ũndũ wa mbeca. Tondũ kũrĩ magĩaga nĩ kũnyitwo kĩa hinya, kũrĩ magĩaga tondũ nĩ kwarĩ na influence kuma kũrĩ the other peers, na kũrĩ nao marĩ o curious kũmenya. Ona gũtuĩka rũrĩrĩ rũthiaga na mbere gũtuĩra mũirĩtu cira, ũrĩa wahota kũhũrana na nditi icio na mũthia akagĩa mwana, ndamakagio nĩ ũrĩa andũ maramũkua rĩngĩ. Ihinda rĩu mũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ nĩ mwana wake, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria atige gĩthomo gĩake na kwambĩrĩria kũruta ciĩbarũa nditũ gũtekũmakania kana ndakinyĩtie mĩaka 18. Gĩtũma mũciari age gũthiĩ na mbere kũrĩhĩra mũirĩtu ũyũ thukuru rĩ, nĩ tondũ wa kuona nĩ ageretie mũno, endia ng'ombe, athiĩ mabuti, athiĩ gwĩka maũndũ maingĩ nĩgetha one bithi ĩyo, na agĩgũthiĩ gũkũrĩhĩra bithi ĩno rĩ, we akuonete we mũndũ ũngĩhota gũkinyanĩria harĩa mwarĩkanĩire. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa akua ngoro rĩ, mũndũ arĩ gũkua ngoro rĩ, akona na maũndũ maingĩ angĩka. Hatĩka ĩno nĩ ĩtindĩkagĩrĩria mũirĩtu gũtua matua maritũ ta kũhika tene, gũikarania na mũthuri ũtaramũtĩa, kana kwaga gũkahika kaimana, na ũrĩa wona mweke wa kũhika mwana ũrĩa agĩrĩire thukuru ahũthĩragwo arĩ kĩonereria kĩa maciaro ma kwaga kwĩmenyerera. Hĩndĩ ĩrĩa hika nĩ gũkũringana mũndũ ũrĩa ũramũhikia aramũkua atĩa, tondũ kũrĩ nao makoragwo marĩ oru, arakũhikia ona wakinya nyũmba gwake akambia gũgũtecera mwana,
na kaundu kau ni gaku affect na ka affect mwana nikio onaga ona hari andu madicidaga kuhika na matirauga ni makorwo na mwana matigite mucii urikoraga mwana aramenyeka miaka hithukite kihiko-ini ati ni ari na mwana ungi. Ona kuri uguo muiretu no imweke ucio kugarura muturire wake na njira ya gutua matua marumu kuruirira kioneki giake kugacirithia muturire wake wa kihiko na kuruirira ithenya ria mwana uria agiire ataringira kihiko-ini. Ciana nini cia airetu na anake cioretio cimenyerere kuona mundu no arware mirimo ya kugwatania kumana na kuonana kimwiri ona angiaga kuohanda undu uria ni ugwati hari ugima wa meciria. Umenye responsibility iria ciukaga na kuonana kimwiri especially we munini ni maingi muno. No ugie mwana kana no wage kugia mwana, no ugie mirimo ya STIs kana na HIV, ona no age gukigia macio mothe no ngoro-ini yaku ni urimenyaga tiguo ngwendaga gwika. Ona gukorwo murigo kuithagio muiretu akioneka tari wotoi kwimenyerera, aciari na muingi ni manyitaga itemi nene hari kugacirithia muturire wa muiretu ucio. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca. Tuingire mathako-ini kuria wagi wa mathukuru ma kunora taranda cia athaki anini a mubira wa maguru guku bururi-ini ni kurerikani kuo gutumite athaki mene iheo cia guthaka muthako uyu kurira kuria matura maria makoragwo na iharo kana kundu kungirira kana kungirira muthako uyu. Thina ungi ni wagi wa kigina ya kuigana kuramata mathukuru ma mihango ino maria hindi ya guthie kunyita itemi haria mbitika cia kimabũrũri cia ikiro itiganite. Mwena wa Naivasha maugite agikorwo kiama gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini FKF nige kwarira na kinyi mwana waku ha mucii-ini reke mwana ucio tondu wa guikara haria mucii no kwirora TV mathaa mothe mugayanie mathaa mangi agoka guthaka tondu na Biblia ni ugite wega reke ciana cigathaka so ni wega mwana oke hathake na hau agithaka noho coaches akunutira ena kiheo kia mubira na umenye mubira thiko ici no wira so ndukone mwana waku ati athi mubira wone ati nikukuwa thie urigagwo athi gwika atia mwana ucio no atuike muthaki munene wa bururi uyu witu na no tukorwo tukiuria kiama giki kiramataga mubira wa maguru bururi-ini matunyitirire thiini wa gukorwo tugitwara ciana ici guthaka thiini wa international tournament ino ya Arusha na no tukorwo tugikena muno friends of football community yani anywhere unaweza tukapata labda any financial support tuwapeleke kule itakuwa ni vizuri but size currently we are down hatujajipanga vya kutosha but kidogo maybe that time Mungu akijalia tukipata usaidizi kwa corporate watu yote labda county wale waheshimiwa wetu wanasiasa wetu tutafurahia sana. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki tinda wega.